Nekiriro kia arimi wa musere gisigoni bunge kia Mwea kaunti ni ya Kirinyaga magicakaya ni mirimu iria igumiire musere na mirimu iria maraugite na ndawa. Arimi aya makathii na mbere kuongerera ati musere wao ni urarika ni ndinobo iria ciucurite musereni, magikaira thirikari kumethera kivonia kia ndinobo ici o undu umwe na kureta ndawa cia kunina kaina ma mirimu ya musere. Makathii na mbere kuga musere ni mwingi makiri mathitoni mao na musere uyu ndurona aguri, guku makiuga mbei iria merirwo ni mutongoria wa bururi ni Uhuru wa Kenyatta ndigana kumakinyira nginyagia umundi. Ni ndeto igwathitwe mbaru ni mutongoria wa mwingi na muteti kaunti ni ya Kirinyaga niwe Somba wa Ndau na kuri orete thirikari gucuthia murimi wa musere na ritho ria mwanya na muthia murimi wa korwa akigunika na ndigine yake. Ika imwe ihandagwo ni andu 14 wike mathabu na magana mana ike yo ni ihandiku ndirahandire ika igiri maita matatu ukahanda ukari ugathira mamenye o njirere o iria yothe mangihuthira matweherie dinoho macoke murimu uyu uroka ri ma investigate ni ki kirari akingi nigetha ukorwo kwi murimu wa githemba utarona ndawa mundu arerwo thie ukuhuhire no na ndiracenji ta riu he mucicere witagwo bi bine te thiete kuhuka taisi tureda ya mosera 50 na mosera ni muike ona tukiandagia na bei iyo mosera ndurona gwa guthie wi mathito bei iyo ona twererwa tutiamionire thirikari ni uri aingemira no ecaririe thoko ya kwendia mosera ucio negure na thoko na bei njega nigetha tuone gya gwiteithia riu haria mosera uthiete uthiete gacira kau ga kunino ne ndu mosera ucio nguingibite ni kuroneka hope ya murimi ni rathi na mbere na kuthie nathi kwogu ni tukuria aramarugamirire department mamenyo ũrĩa mũrĩmi ũyũ mũnini egũtuĩka wa gũthungundo mũno makĩria na mũcere ũguo mũthamaki wa bũrũri anenganie directive ĩtuĩke ya kũrũmĩrĩrwo wega mũno mũno na kinyi ngĩribotera Mwendani TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩta Patrick Ngure.